atikirire giki kia wendo gwikatana niguo giakiriirie wewe ihenderia yakwa binyama amanya nasi yakwa wawa kegonyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi riu ikurikia kuona giki ni kiarikia gwikirwo maguta riu ni wikare thi wiyohega safety belt nigetha gutware imwe kwa imwe nginya mwena wa Thika mwena wa Ngoigwa na guku nikuo turaririmbikana nakuo turenda gukorwo tukurehero higi urimi wa njuki utugaga ni apitherapy ni igana mana igwa kindu gitwo apitherapy ri hihi niki uthecwo ni njuki ungikorwo atiriri wina kaundu karagutu no ti njuki oyo thethecaga mundu niki tugukorwo tukiaraniria hamwe na ndagitari mwite Steve murimi wa njuki uria gukorwo tukiaraniria nake nigetha tutaukwo uria ndetu ene ukoragwo ihana ikarathi tondu riu ni kigonyi ni ndina mubara nigetha tuhote guthie na mbere ini ihinde ria kwa tuge twaririe maguta ni twarikia gwikira riu ni tukure aisha ituthie wewe wale wakwenda niguo riu nigathie riu niguthie twende kakiendaga tarira jambo uhoro wa Mr. Steve mwenyewe kabisa wega gikumburi kiu ni giaku ngenda urore haria wambe ugeithie mwiroreri no tunyite ogeni thiini wa mugunda uyu tukenda kwamba kumenya uhoro wigie apitherapy kiu ni kio giatuma tuke guku na wagi uka workshop dada yedu ndabandi guko kuri uri twambia na muciĩ wa njuki twambira muciĩ wa njuki okay thengio muno muthikiriria yes gitagwo Steve Kimani Kaboyo ni nie director wa guku Bella Farm Africa uko twikaga uhoro wa beekeeping niguo na tweka uhoro wa apitherapy yes ni undu njuki ni tuthomeire na tukona manufaa maria njuki igutuhe to bia tu ni ugima mwega wa mwiri na muturire utari na mathina maingi muno ma ugima wa mwiri apitherapy ritwa riri ni ritwa inene na ni ritwa igeni thiini wa matu maitu no nyende kumenya apitherapy riria mundu igwa uhoro wa apitherapy ri ni kuga atia apitherapy kiugo giki kiomanire na api ni kuga njuki okay ni species cia njuki na therapy ni gukiuga kuhuthira ni undu wa ugima mwega wa mwiri ugo maithe maitu ni mahuthagira njuki tho matioi mboa cia njuki ni dawa no magithuya ni mahurangagwo nicio na ni mahuthagira products nyingi gutukira tondu ithuĩ turahuthira uki na wax no ni mariaga nginya mana uguo githomo giki kia apitherapy ni kiratucokia nginya mana-ini macio maumari yago ni athuri acio it is therapy ni njega muno ni njega twagukora thiini wa workshop hihi niki murathondeka na muno workshop yanyu mumihuthagira niki riu haha turathondeka tumia tutu twitagwo catcher box yes in commercial beekeeping andu ukona mundu ni oka ni agura miatu 50 100 ni athi amianika ukona population ya njuki ti nyingi ira irahota kuingira miatu-ini yake igana uguo kiria twikaga ni tuthondekaga gaka getagwo catcher box to frame turia tuingagira haha ri ni tuingagira mwatu-ini uyu munene uguo gaka anyitaga to ni kanini ni kahuthu agagatwara githaka kingi gitari hakuhi na gwake gakanyitia njuki kanyitia njuki ri okaga kahinga haha na hindo gena gikuniko na ni ahinga uguo njuki yo ndingiura mwatu uyu agatwara miatu-ini iyo yake kena njuki tondu haha itingikara to ni hanini yaikaraga ta thiku ithatu ri agoka akahingura murango uyu akaona frame ici akaiga mwatu-ini uyu munene aiga mwatu-ini uyu munene ri ici agacoka agacinyita agacitirira mwatu-ini ucio njuki iria igutigarite haha niguo frame iria ruta hari agacokia haha agakunika uyu ru ningi agacokia githaka kingi tatutaririe ngurani ya mwatu ino murathondeke no modern na miatu teria riu ndirona hari ucuritie uria wari wa tene yothe kihumo kia ino ni ucio okay na science ni njega tondu ni tumaga mundu ahote gukorwo wina gitumi gia gwika undu fulani reke tuge mwatu uria uyu wa kwega ucio wa githiururi ni uri party 3 kana 4 guo mwenyewe tondu he mirango ino hinga mbere na thutha witagwo ki hengero yes agacoka he karimaru karia njuki ingagira kiumaga uguo he karima kau hena hengero na hena mwatu niguo
riu ciaingira ikiumaga hindi ya kugetha ri akorwo ci karima gaka ke haha mbere ri na niko ta gaka okay no riu kau kari tuo karima uguo akorwo karima ke mwena wa hengero iyo ri uguo kana haha thutha ino ya thutha tondu njuki ikaraga mbere na ciana ukikaigana guku thutha uhingure ino ya thutha riu ukambia kugetha ukina thutha haria gukora hena mana maingi uri utigire hau watiga niki to riu wathukia mana ri ningi ni uguikara ningi ihinda iraya ningi ikambia guthondeka mange niguo no riu ino modern ri karima ni kamwe tugoka tukagayania haha riu queen na mana make methi aya ange waka business nao makambata ki makambata iguru ruma bata iguru ri riu uri ukaga ukahingura haha iguru ukagetha uki waku ugatigana na ki na queen na mana make uguo riu kuma haria tukinyite haha tondu riu ino nayo ino modern ri ino ni ukuhe kuma kilo 15 cia uki piwa tugicoka horo wigi apitherapy ukugetha atia njuki na njuki ciothe iria ciko thiini wa mwatu no cihuthirwo thiini wa gutheca mundu kana he iria specific tungiuga ici nicio ciagirwo gukorwo cikiruta wira ucio wa therapy o mwatu no ukinyie nginya njuki 2,000 cia therapy niguo no ti ciothe ihuthikaga ni hari criteria iria tu selectaga iria riu nguru biu tondu wa mbere like imekoma ni ngimarite atuika ni ngimari ina venom nyingi twacio yari tucietagirira ici cingatitwo igatigwo na guku nja uguo ni ramenyekana wega ingithii ikuire mwatu uri ungituika irakua 2,000 per day ni ukuihura na ihenya njuki icio uguo ni they have a mechanism ya gucingata icio irathi gwika atia icio irathi gukua na ithui he utheri uria tuhuthagira cioka utheri ni ucio hwaini riu ni kuga ici ni iregirwo iria ingi mwatu-ini tugaciga handu twacinyita ri kababa gaka ndiraruta ri tugaciga tukamba gucihe mathaa maiganona tondu ungioya njuki iyo na nikiona andu makiimba iyo ingioka iguthecete neno tuigite ha mathaa 24 the reaction will be different ino iragutheca thaa ici twathi guthuya iyo ni gukuhe more reaction na ina ruo gukira ino twathura ya therapy tondu ino ni kwamba gwika atia kunyihanyihia alkalinity utenyi alkalinity ri riu igicoka gugutheca ri the reaction will be very mild uguo ukona ni tu treataga andu aingi with very minimal allergies niguo na orutha rwaku ni ndiona haria andu mokite ndiu kana no twethere umwe wa amwe aria magereire kindu gigwitwa apitherapy ona atwire maybe the experience yake uria hotete ku experience kuma riria ukire guthecwo hihi kana mahathiaga atia meho na tudirite na arthritis muno na ni twambiriirie kudiraga na asthma niguo na ici morning allergies yes na guciria he mwiri twitagwo Grace iterera hau niho ndirenda tucokererie twi haria nigetha tukorwo tukigweterwo horo wigi Grace na ni tukwenda kwamba kwaria na Grace mwenyewe nigetha tuigue ni maundu mariku ahotire kugerera koguo thutha wa kaida tari kuraihu tugukorwo tugicemania no mwe wa aria mokite kindu gigwitwo apitherapy nigetha tuigue na tugukorwo twina ndagitari ona akia gitutaririo horo wigie condition iria ambite guka nayo na kana ariona ingi was ya mundu ukite na akahota guteithika ndukahutie mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Good. Thutha wa ndagitari gutuhota gututariria wega horo wigi apitherapy na maundu maria makorwo membere ndenda nigetha twambe tugie na ona hihi thiini wa uhoro ucio wa njukiri ni no ndiretigira bandu gukorwo ngithii guthecwo ni njuki no hari aria mahotete guteithika kuhitukira undu ucio wa guka kurehuka guthecwo ni njuki na njuki yohote gukorwo iguteithia arimi ingi ni njwirere tukorete tukirima njuki riu ni murathi mugitaukagwo ati njuki ici no mwaka hakorwo na mutaratara uria wagirwo ko ngihuthirwo wa guthecwo ni njuki to ati to no aiguire njuki ni iratheca no ugathi ukoya ugetheciria no uthecwo o toria ndagitari auga no tuike wa kurwara tondu mwiri waku ndwitikirite njuki no kuri aria mathecetwo na makahota guteithika na tondu hari umwe urauma riu niwe ngwenda twaranirie nake tuigue hihi thabari yake ikoretwe hana teke njuka muhaha. Jambo, habari yako? Nzuri sana. Yes, ngugeithie wega na kahua gaku. Karibu sana. Tugeithie no twire ritwa riaku no twire umite ku.
Retwa gwetwo Grace Ngoiri. Nyumite Juja. Yes. No andu angi ma join de wathika ndereirwo ku. Good. Grace tukirora ri twenda kuyuria atiriri wamenyire ati horo wigi apitherapy ne koretwo ya uteithio uriku thiini wa thabari yaku ya gugiuka guku kwa apitherapy? Okay, apitherapy ndamiguire last year Inoro TV. Tuikarite handu na mam tukiona mukiaririria uhoro wa treatment ya njuki. Niguo. And since I've tried so many things na sitikoretwo sike work. Niguo. Mama kijira njuke guko tugerie, although I was so against it. No, akinyumireria tugiuka ni undu wa thina wa asthma. Na asthma joru muno. Na allergy. So asthma nino ya kuhingana githuri. Ukahingana githuri karemo ni kuhuhia. Okay. Nikakuja. I came and mom ndio alini company. Thank you so much mom. Akani company though nilikuja shingo pande. We tried the first week. The first week allergy was gone. Wow. Okay. And then sasa tukaendelea na treatment, asthma ikakuja ikapotea pia. Niguo. Andu ethi muno makiria ni njui matigwetetwo uhoro wigi apitherapy kana urimi wa njuki uri uhuthagirwo nigetha kuhonia mirimu ngurani. Ungienda kumera ate kuhitukira uhoro wigi uthondeka urigitani uyu wa njuki? Ingimera moke apitherapy, especially if you have underlying conditions, no uthondekerwo guku na wone guteithika kunene. Niguo. And nimeona a very big change. So I would advise you, uko nyumbani, you have asthma issues, easy allergies, you can just come to apitherapy. Rita rĩaku rĩa mbere guthecwo tondu ta riu ni ndirarora ni ngahura mathabu ati ni nguka guthecwo no ndiretikira no njui no ndigithecwo. Experience yaku ya mbere yahanaga atia? Okay, the first day nidatigiraga muno na nikioitendaga guka. Leo my mama akanibembeleza tukakuja. And I would say it was not that good ya kwanza because nilifura, unajua ukidungwa lazima tu utafura. Yes. And then when you go home it will be a little bit itchy and uncomfortable, but the more iliendelea mwili ikazoea. So when I get the sting now, it won't be as painful as it was nikianza. Niguo. Na consistency matters a lot kwa treatment. Thank you very much. Riu no arikia guthecwo? Nienda story unakuinuka. Thank you. Ndiogeithie muno mamu. Thank you. Asante sana. Daktari, mundu witwo Steve. Karibu sana. Riu ri mundu witwo Grace ni twarikia kwaria na ni ndarikia kuigua uriari na no nyende riri tutagukwa atiriri tondu to Grace wonete ri hi condition dacio cionete atia na cihotaga atia gukorwo cigiteithio ni apitherapy? Nyingĩ ciacio ni ta cia autoimmune ta kindu ta arthritis. Niguo. Na gout. Ni tukoretwo na patient acio agithuri which responds very well. Yes. No ni tu complementaga kindu gitagwo conventional medicine. Yes. Ugo mundu oka ena thina wa githuri no ahuthagira ndawa icio akoragwo andikirwo anywe. Niguo. Tondu we need to sustain life. Ohere makoro very candid na dagitari akamura dagitari ni ndirambirie B-venom therapy. Yes. Na ni ndirekirwo kindu gitagwo allergy test na ndironeka mwiri wakwa nduri na allergy ya njuki. Okay. So ni ndirateithika. Uguo akamura ruo no ukuiga on standby akone inhaler. Yes. Nigetha in case attack ingicoka utari urahona fiuri no wambe wikete uhuthire. No umenye ino ti immediate ta dawa ici ngi concentrated cia chemical. Yes. Uguo ni mahuthagira dawa icio cia chemical as ino igitonyaga mwiri. But haria igoka uigue ni anina kiumia atanyuite dawa kone ya mutwe ukamenya ni kuhona. It is not suppression. Ni kuhona ekatia abia kuigua riwega. Ugo ni acioka review agakinyihanyiherio dosage ya dawa. Eventually ukaigua ru arahuthira rimwe thutha wa mweri agathia nyihitie ruta Grace ukaigua ru ena mieri 3 atari ahuthira inhaler. Good. Yeterera hau. Riu ndira twambe tuikirie no tugicokereria ni njui njuki ni ikoragwo na indo ingi ngurani iria cikoragwo cikiuma kuma hari uki kana ona kuma hari njuki yo. Ni ndira twambe tuikirie tugicokereria ni tuguko tugikara thi na ndagitari nigetha ona tutaririe atiriri atwa ni gutheca ri tuthecagwo ha. Tukahutie mutambo ucio turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu.
Good. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ indo iria cikoragwo ciumanĩte na ũkĩ kana iria ciumanĩte kumana harĩ njũkĩ, na tũrĩ o hau niĩ nĩho ndĩnyitĩire ũkĩ wakwa wĩ haha. Rĩu ũyũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũhutĩrĩria njũkĩ ici. Ndagĩtarĩ kana Steve nĩ tũgũtota gũtarĩria rĩrĩ thabarĩ yaku na kũingĩrana na apitherapy yambanĩrĩirie atĩa, tondũ nĩ tũgwetire ũrĩa yũkĩte thiĩte, we waingĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ apitherapy? Apitherapy ndambĩrĩirie na kũrĩma njũkĩ nĩguo, na ndakoretwo ndatiga wĩra wa engineering indo thutha wa gwĩka ta mĩaka 5. Yes. Ũguo rĩu ndaingĩra ũhoro wa kũrĩma njũkĩ nĩ ndonire ti mũiganu, ũguo ngĩciria nĩkĩ kĩngĩ kĩrikariku gĩa kũhũthĩra product ici cia njũkĩ. Nĩguo nĩ ndeciririe kũrĩa ingĩthoma nĩgetha hote gũkorwo ndĩna the practical knowledge ya ũkĩ nĩ wa mĩatũ ĩ haha, mũrĩmi nĩ ambĩrĩria, ũkĩ nĩ woka. Ũkĩ rĩ, kũngĩtuĩka tũkũrĩa ũkĩ wĩ wika directly, we can only eat maybe a spoon a day, gĩciko kĩmwe per day. Ũguo nĩ ndacokire thukuru, na tondũ locally gũtirĩ thukuru ithomithagia ũhoro wa products cia njũkĩ rĩ, nĩ ndathire Europe kũndũ gwĩtagwo Romania, ngĩthomera ũhoro wa apitherapy. Apitherapy tũhũthagĩra products ciothe cia njũkĩ gũthondeka human condition. Ũguo kĩndũ ta ũkĩ nĩ tũthondekaga andũ ngothi naguo, ũkaruta mũndũ toxin cia ngothi, ũgacoka wa mũthambia na ũkĩ, ũkamũhe maguta meho maya twĩ namo ma kwĩhaka ma wax. Wax nĩ ĩno. Ũguo mũndũ ũcio wa mũthondeka na indo ciothe cia njũkĩ, ũguo ũkona mũndũ wĩna acne, ngothi ũguo gũthũka, he ũkĩ ũrĩa tũmaheaga ũcio wa ngothi. Within a month ũkona mũndũ ũcio nĩ ambia gũtheũka, ngothi yake nĩ yathera. Nĩguo tũkahũthĩra the product number 3 ĩno ĩtagwo Venom, ĩyo ya gũtheca. Nĩguo no he process ĩrĩa tũgeragĩria mũndũ nĩgetha tũ verify kana nĩ arĩ allergy kana ndarĩ. Nĩguo ũguo akorwo athũkĩrwo nĩ ĩno ya gũtheca, nĩ hanini no tũkorwo tu extractĩte oral ya kũnyua. Nĩguo na ya kũnyua ndĩreactagĩra mũndũ ona ũmwe. Nĩguo though is a bit slow, tondũ yaingĩra nda ĩgũthiĩ ĩgaĩrwo mĩkiha, ĩgaĩrwo thakame, na rĩngĩ tũgũtangĩtaga kĩande gĩkĩ. So it will work, but not as fast as ĩno ya gũtheca. Kũrĩ indo ngũrani mũno iria cikoragwo cikiuma thĩinĩ wa mwatũ, no nyende ũkorwo ũgĩtuonia kana ũgĩtũtarĩria indo iria ingĩ ngũrani iria mũhotaga kũgetha kumania na thĩinĩ wa mwatũ ũcio. Nĩ indo nyingĩ mũno tũgethaga, no hĩndĩ ĩrĩa ũratua kũgetha ũkĩ, ũgethaga ũkĩ na magua ĩno wax. Yes. Tondũ specifically wathiĩ kũgetha ũkĩ, ũguo nĩ tũroraga frame kana ũkĩ ũcio nĩ mũkũrũ. Okorwo nĩ mũkinyanĩru, ũgakora igua rĩu nĩ rĩa white kana yellow, nĩ rĩkunĩke rĩothe, kana over 90%. Ũguo wathiĩ warenga kana wekĩra machine ya centrifuge, nĩ ũkũhota kũruta ũkĩ na ũseparate na magua. Rĩu magua twaruta rĩ, rĩu nĩmo maya tũthambagia tũgathondeka kĩ? Wax. Rĩu wax ĩno rĩ, nĩ tũhakaga mĩatũ-inĩ ĩyo ya kũgucĩrĩria njũkĩ. Ĩrĩa yatigara rĩu teno rĩ, tũgathondeka maguta ma kwĩhaka. Ũguo maguta mau nĩ marutaga ona ta sunscreen, tondũ wax kana ona ta kando teno haha kana na kando ĩno nĩ ĩno. Ĩno nayo nĩ very therapeutic, tondũ andũ a asthma macinaga ĩno matanakoma like 1 or 2 hours bedroom yake, nĩ can neutralize all the pathogens. Ũguo night attacks, ũgakora andũ arĩa mahũthagĩra mũcuma specifically wa kando ya njũkĩ, night attacks nĩ ikoragwo ithiaga inyihĩte. Nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩndũ gĩgwĩtwo attack kana kũgitĩra mũndũ kumania na kũgĩa na kĩũndũ kĩu gĩa kũgĩa na allergy kana kũigitĩra mwĩkaga atĩa? Patient oka nĩ tũkoragwo na microsting. Yes. Ũguo within a second ũkaratha na ũkaruta, ũgacoka ũka-observe diameter ya reaction ĩyo. Ũguo nĩ tũkaga tũgathima diameter ĩyo. Ũguo yakorwo diameter ĩyo nĩ gũkĩra kĩndũ visible, like almost like ikinya like
1 centimeter yes within a period of time like 15 minutes ukamenya mundu ucio no agĩe na allergy no ngiona within that period ona gatina kira 0.5 ukamenya mundu ucio is just normal reaction uguru akorwo neo rĩu ni to neutralize aga hindo tuhuthagira cia ku neutralize yes then rĩu tukamu recommend other form of venom akoni joint balm yes ina venom kana ino ya kunywa then mundu ucio no eguteithika utaro waku muno makiria kuri arimi ari othe maratwirorera muthenya wa muthi muno makiria ari othe mararima to kuri manjuki ona aria makoro makigetha uki wao ona aria mangikorwo makirima indo ingi ngurani utaro waku ungikorwo wi uriku undu uria tungira arimi aitu ni ati nitwambiriirie trainings tukorwo na training ya kuruta andu kuiga njuki uguo tondu niturenda andu makorwo na so much production tondu one of the things is that tugithina mbere ni tukorwo na demand nene tondu riu okay na production njuki tutigokorwo o cia kuria tu tukuhuthira na ngothi tukuhuthira na ugima mwega wa mwiri homa githuri uguo kindu kiri kugia na value ya muthemba ucio he bata ukirime na njira ya ugi uguo wa trainwo ni ukuhota kurima njuki na njira ya umenyo munene muno na yield yaku ni kuongerereka tondu ni gukorwo kimenya thu cia njuki niki kingagira mwatu-ini niki kigiaga njuki ihungaga ku ni mahua mariku mega na njuki ni equipment iriku irutaga good products quality products mwatu fatire gukorwo wigana atia equipment ya kugetha ri ni fatire gukorwo cina gikiro kihana atia ni nduga contaminate ukiuria waku number iyo ingi ni wakorwo onawe hygiene level ya hygiene mundu trained level ya hygiene yakikorwo ri iguru nigetha ukitwara kindu kiu kuria kana kihuthiro na njira ingi kindu kiu no gikinyanire kiro ndugitegucokia thina thiini wa mwiri wa mundu no guteithia nige guteithia mwiri wa mundu na gitari na contamination uguo hena very huge potential na warora globally andu ni marauga horo wa climate change uguo gakora njuki ni irathi inyihite thiini wa mabũrũri maria marathi mahehete na maria marathi magite urugari ugakora nacio ni irathi ciagite kiro uguo there will be a time ati ni turi exportaga njuki kwi mabũrũri maria megukorwo mahusukie mathirikite muno na uhoro wa climate change uguo hena potential now and in future ginya ya kwendia live bees ni undu wa pollination namba ya thimu iria ungiginyira nayo ni 0706 948 659 riu andu aria maroragia kimiti turehere undu ungi mweru wa kindu gigwitwo apitherapy tukorwo tukiona tucokerere ringi undu uria wakota kumenya atiriri unduire witu twathondekagwo na njira iriku na tugakota gukorwo ni turagitira na mimwire kana tura boost immune ya mwire witu riu no wahota kumenya kaundu kangi kegie njuki to kuona njuki ukauga njuki ni njuru riu no wahota kumenya njuki no ihote guteithia utigania na kuruta kindu gigwitwo uki uyu turiaga riu ni wahota kumenya njuki ni kuheaga indo ingi nyingi na no arikia kunyona na ngithiuruka kuria njuki-ini ndimurathe ni igiri no riu ndenda nyongerere ichi ingi igiri cieria ndagitari riu atana thecera kuria tuma kugetha riu tuhote kuona ningi nakuo gukuri nakuo ngithecwo igiri iharirie tafaria niria wendete mugambo wa murimi Kibiti wa Gitaũ nirio ritwa riakwa kuma guku Bella Farm mwena wa naguku Thika tuganire hamwe twaririe riu wikare wega bona maina tayari nigetha hurwo muratho na ndiahurwo guoko guku nigetha riria ndikuria riria ndirathiruka mugambo ngakoragwo ndi tonjo ni ucio hadi gwitana kwa Yesu aya nigetha ndetuwe gikote gukinyanira kedige kumia guoko gaka oka atata mundo atata ozio Ocio utigina atia nidabona ani atiga ruo no wadia